abothikiririe cia atumia riu atumia nao ri ni makaite muno kuria thiini wa bururi witu wa Kenya wa Nairobi ri ni kuria atumia mendagia miariro atumia mendagia ni huka mathiaga gikomba rucine makagira mbembe angi makagira nguo magoka riu mendagia miariro guku na Nairobi county na ni kwika ni kwanagia na ngucanio muno no ngiingira tauni kwina nditimurano ya huka na andu akanjo ya Nairobi Mandera kura ndungigacoka Nairobi ringi na makoraga mundu nginya uma shopping na mirigo yake makamuaniria na atumia aria mekwendagia indo ugaikio kirori-ini riu marauga gwakinyire handu ati ni mabataraga kweheana kimwiri riu wakorwo we wihuka wanyitwo ugatwika ati weheana kimwiri nigetha mirigo yaku irekererio magakunyitaga kaingi na magatwika ati magakwiraga ati aria nanie wega riu kwaria wega ti uthio ati uneane ciringi 200 aca we mutumia ni uthio kenagia riu ofitha ya kanjo ya kaunti ya Nairobi na ngio Kasakaja ni aratuigwa nigetha matwike ati matinanyitwo na nimetikirio kwenderia Nairobi miariro yao igakorwo ati atumia ingi ni gukira makiraga na nigetha wetikirio kwendia ri ugatwika ri we ni urehotha kwihotha kuri ungikora atumia acio mundu ena kana na mbere ta turia twanyoka fika ngeke mugongo ena waru ena maembe agacoka agatwika ni matitimurwo maembe magaitika mwana umwe acuukage ng'ong'o agacoka koyo ta kindu gitari kiri na ndiu kana thigari cia kanju ona ikoragwo tiumite muhuro wario kana ni nyamu ciobitwo tondu uria mahanduraga nginya atumia nacio njaire ikoragwo tauni ya Nairobi makuria mamoyaga makta kindu gitari kiene makamaikia marori-ini ati riu waikio kirori-ini tondu no uri kinyitwo no ti kindu ni cio wori nigetha ati uiguirwo thari riu we ugagitwo ni ofitha omwe akurora kuringana uria uhana ugakirwo ukwendaga atia paja marauga ti guthaithwo ona ti uria ati ungirwo ni mundu ni ndakuona nguhe ni kia hinya ni tondu no nginya marihire kiu ni giconoko kinene muno ni undu no tangia ririka rucini ni giconoko kuri kanjo ya Nairobi ni giconoko kuri thirikari ya Governor Johnson Sakaja ni giconoko kinene muno orire turauga ati ni mweri wa atumia mweri wa maitu mweri wa aria maitu no kwina andu ati we wira waku uhetwo wira ni ofici ni urihagwo mbeca no wira waku ni wakunyiriria andu aria imagine no cio marona thina fiu na andu mature na thina utagathira no riu thina ni ati nginyagia riu atumia to no nginya mariroka kuori ati nginya mundu nginya tiona tiori kiamu Shesheni hakuhe nawe.